Ngatho muno mwena ucio wa studio gicimo ngakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria kurora urumwe wa mũng'ethanĩro ndi tauni-ini ya Kenol ndirenda kunyitanira na aikari kuhiriria guku ni kwa Inoro TV tabarira ya uge waku hihi we ni urona mũng'ethanĩro uyu ta uguthie na mbere na urumwe uyu kana ukarikirira atia hihi wanjitie na maritwa maritwa makwa njitagwo Reverend Stephen Wahome ndungataga na kanitha wa IPCA niguo kanitha wa independent nigwenda kuga mũrũmwe wa mũng'ethanĩro kuringana na uria turawona woete mwerekero ungi umuthi tutingiuga mũng'ethanĩro niguo makota kunyitana tondu muria wari na muthigi wa rũrĩrĩ rwa Kĩrĩma ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na riria arari na hinya munene muno wa kwaria uhoro wa kiama kia DCP arikio kiama kiria kiratuika tarikio kikuria thiini wa Kĩrĩma no njuge ni kwihenia riu marehenia tondu mundu uria ungiramateithirie ni mutongoria uria tukoragwo twihokete muno ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta former president na araoire mwerekero ungi araoya kiama giaka kia Jubilee na riu marambia guthongithia maundu mao na mbere koguo no tuone hau hatire na urumwe ona uria mambitie no nyitaneri umuthi ni turona magikaikania miario na tukona ta hatari na urumwe ningi no ngwire kiama kia DCP no undu umwe na kiama kiria kikuo thiini wa county ya Nyeri kiama kia Wanguku ni tondu kia Wanguku ni kiama gikuru ona giki kia DCP no guo gikukorwo kihana gutire mwerekera kingirehe na gutire united kingirehe thiini wa Kĩrĩma turabatara twivange ota nginya guku thiini wa Murang'a no kuri kiama kia Mwangi wa Iria kia Usawa giki no kiama gutire united mangirehe tondu ni twambitie kuona ngayũkano no korwo ni kurari na mwerekera wa urumwe Uhuru ndangirahingurire Jubilee weru angirathire anyitithanie na uge kiama kia DCP nikio gikurehe mwerekera no riu gitie na mwerekera kiama kia DCP no undu mwe kia Wanguku ngatho no ni wake kiumbe njigwe nawe ni urona mũng'ethanĩro tokarikiriria wi hamwe hihi maritwa makwa ni Maura wa Maina mutwarithia wa nduthi guku tauni ya Kenol Murang'a county ngiaria horo wigie mũng'ethanĩro nguga ni marambĩrĩirie wega muno mari hamwe manyitanĩte me hamwe no riu ni marakinyire handu maragayũkana undu uria uronania kuhotwo guhuthira thimo yugaga atiriri itari ndundu rihuragwo na njogo memwe koguo mũng'ethanĩro akorwo ni marenda kugia na hotani ni macoke manyitane ringi nigetha mahote gukorwo na ngoru imwe me hamwe na nigetha nyumba nini iragwe ciraga utuku nigetha mahote kurehe undu umwe me hamwe na nigetha mahote kugia na hotani uria marerigirira kugia naguo kiama kia Jubilee turonire kia rugorio weru ringi hihi ni urona ta gikuhota kunyitanira na DCP na ciama iria ingi makorwo na urumwe hihi Jubilee ni tondu ni irarugoririo weru Jubilee nikio kiari kiama kia hau kabere na nikio giatutongoragia ta andu a Mount Kenya hau kabere no riu mahinda-ini maya ri Jubilee ni hana ta kiama githiite githirite koguo riu kiama kiria kiho ni DCP na ingiuria andu aria othe marenda gukorwo me mwena wa mũng'ethanĩro maingire DCP nigetha tutwarane twi hamwe ni ngatho na ni uge wa athuri acieri kuma guku Kenol ngigucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira.